Thogora werirwo nĩ mũrurumo ũtarwo. Thogora wa indo itiganĩte ndũnyũ-inĩ ya Mũthithi ũgĩthatio nĩ ndoro ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũmĩire onjoria rĩrĩa kwaura. Endagia kamithi, sindiria na sabuta. Ũyũ etagwo kamithi, kamithi ndio. Ũyũ haha. Na thutha wa mateta kwa ihinda iraya, thirikari nene nĩ yambĩkĩte mwako wa kũgita o gwata gũkoroga gĩathĩ gĩkĩ nĩguo kũgacĩrithia thogora harĩ onjoria. Mahinda maya nĩ tũraigua tũgĩkena nĩ ũndũ wa thirikari ya Uhuru nĩ tondũ wa gũtwĩciria nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũkoretwo twĩna mathĩna hĩndĩ ĩrĩa tũrarutĩra wĩra thoko-inĩ ĩno. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna gwa kĩhinda kĩnene especially hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura nĩ tondũ aruti a wĩra arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa thoko ĩyo ona hĩndĩ ĩrĩa megwĩtio revenues makoragwo mena gathĩna hanini nĩ tondũ nĩ marakorwo magĩthĩnio nĩ wĩra wa mbura. Ahũri biacara gĩathĩ-inĩ gĩkĩ nĩ matarĩirie makuona mĩtangĩko ĩrĩa matũnganaga nayo rĩrĩa kwaura kana kwara riũa. Maendeleo mothe nĩ tũramenda, thoko ĩno tũthondekerwo ũndũ ĩkweheria maĩ gũkũ thĩinĩ nĩ kũrarahaga maĩ, tũkaga nginya kũndũ tũngĩgerera. Na rĩu wona matũthondekera macedi macoke maĩ macio macokanĩrĩrie handũ hamwe, thoko ĩno nĩ ĩgũtuĩka maritati tondũ mũndũ wothe nĩ arĩũkaga Mũthithi akenete, ona akĩingĩra ona arĩa marauma icagi, ona arĩa marauma na kũu kũndũ kũraihu, no marĩkenaga tondũ magũkora rĩu bũrũri mwega nĩ ũndũ wa thirikari itũ gũtũiguĩra tha. Wagi wa maĩ na cioro nĩ thĩna ũngĩ mũnene marĩ naguo, na kũgacĩrithia ũtheru nĩ ũndũ mũritũ harĩ onjoria aya. Maĩ tũtirĩ, twĩna cioro ciakĩtwo nĩ kanjũ ĩno itũ, no tũtirĩ cioro, na nĩ tũkwenda onao metĩke, nĩ tũkwenda maĩ, maĩ ma mĩberethi nĩ moke gũkũ nĩgetha tũhote ona ithuĩ gũthera. Ta rĩu hĩndĩ ya Covid andũ othe nĩ maramenya ũrĩa kwĩna mathĩna ma mũrimũ ũyũ, tũhote gũkorwo tũgĩthera. Gĩathĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩnene mũno kaunti-inĩ ya Murang'a na gĩkoretwo gĩkĩrutĩrwo magoti nĩ onjoria kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kwa ihinda iraya. No rĩu nĩ tondũ nĩ twakĩirwo thoko ĩno nĩ tũracokeria mũgathe witũ Rais Uhuru Muigai Kenyatta nĩ ũndũ wa gũtwakĩra, nĩ tondũ rĩu mathĩna nĩ megũthiĩ magĩtũthengagĩra. Rĩu tũtigũcoka gũkorwo twĩna thĩna wa gũkorwo twĩna ndoro, ona indo citũ nĩ irĩkoragwo cirĩ njega na theru. So nĩ tũrakena mũno tondũ tũrona mwaka ũyũ nĩ mwega na nĩ tũgũteithĩka gwa kahinda kanene, na ithuĩ nĩ tũgũcokeria thirikari ngatho nĩ tondũ ũrĩa twĩcirĩtie. No njokirie ngatho kũrĩ mũnene witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndĩmwĩre nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa atũrutĩire, na athiĩ na mbere o ũguo gũtwĩka maũndũ mega. Mwĩhoko wao nĩ atĩ gĩathĩ gĩkĩ kĩarĩka wonjoria nĩ ũkwarahũka na ikĩro nene, nayo thirikari ya kaunti ĩmakĩre cioro na kũmahe maĩ. Na thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũkia ndoro hĩndĩ ya thũgũrĩ ndũnyũ-inĩ ĩno ya Mũthithi, onjoria magĩcokeria thirikari ngatho kuona rĩu marĩendagĩria gĩathĩ-inĩ gĩthondeke. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.